Githomo kia mbere guthoma kuma ibuku ria Tobia 11 kamariga 5 nginyaga 17. Hĩndĩ ĩyo Ana aikarĩte arorete barabara-inĩ agĩcũthĩrĩria mũriũ. Akĩmuona agĩũka akĩra Tobiti atĩrĩ, "Tarora, mwana witũ nĩokĩte arĩ hamwe na mũrata wake." Matanakinya harĩ Tobiti, Rafaeli akĩra Tobia atĩrĩ, "Thoguo nĩekũhota gũcoka kuona rĩngĩ, nĩ ũndũ ũcio no mũhaka ũmũhake nyongo ĩyo maitho, na wona mambĩrĩria gũtura nĩekũmarigitha atũme ngaracũ igwe akĩhote kuona." Nake Ana agĩteng'era kũmũtũnga, akĩmũhĩmbĩria akĩmwĩra atĩrĩ, "Mwana wakwa, rĩu tondũ nĩndakuona ũrĩ muoyo, no ngue na thayũ." Nake agĩita maithori nĩ gũkena. Tobiti agĩũkĩra agĩtũgũgaga erekeire na thome. Tobia agĩthiĩ na kũrĩ we anyitĩte nyongo ĩrĩa ya thamaki na guoko gwake, akĩhuha ithe maitho, akĩmũnyitĩrĩra akĩmwĩra atĩrĩ, "Baba, tiga gwĩtigĩra." Thutha ũcio akĩminjaminjĩria maĩ ma nyongo ĩrĩa maitho maithe. Na rĩrĩ, arutĩtie kona cia maitho, akĩũnũra ngũcĩ iria ciarĩ maitho maithe. Tobiti agĩkĩhĩmbĩria mũrũwe Tobia agĩitaga maithori nĩ gũkena, akĩanĩrĩra akiuga atĩrĩ, "Nĩndĩrahota gũkuona we mwana wakwa, o we ũtheri wa maitho makwa. Ngai arogocwo, arogocwo nĩ ũndũ wa ũnene wake. Araika ake othe atheru marogocwo, arothiĩ na mbere na gũtũrathima. Araika othe ake marogocwo tene na tene. We nĩwe wandeheire ndwari ĩno, no rĩu nĩndahota kuona mwana wakwa Tobia." Tobia agĩkĩingĩra nyũmba akenete akĩgocaga Ngai anĩrĩire. Agĩcoka agĩtarĩria ithe ũrĩa agĩte na mũnyaka, na atĩ ndacokete ona mbeca tu, no ona nĩahikĩtie Sara mwarĩ wa Ragueli ũrĩa warĩ njĩra-inĩ agĩũka na arĩ hakuhĩ gũkinya. Tobiti agĩkiumagara akenete akĩgocaga Ngai, agĩthiĩ gũtũnga mũtumia wa mũriũ kĩhingo-inĩ gĩa itũũra rĩa Nineve. Nao andũ arĩa mamuonire agĩthiĩ makĩgega nĩ ũndũ nĩahotaga kuona. Tobiti akĩgoca Ngai na akĩĩra andũ othe ũrĩa Ngai na ũndũ wa tha ciake amũhotithĩtie kuona. Rĩrĩa Tobiti atũngire Sara, akĩmũgeithia akĩmwĩra atĩrĩ, "Mwarĩ wakwa, nĩtwakũnyita ũgeni. Ngai arogocwo nĩ ũndũ wa gũkũrehe kũrĩ ithuĩ. Thoguo na maitũguo marorathimwo. Onawe mwarĩ wakwa, nawe Tobia mũrũ wakwa, mũrorathimwo. Tonya mũciĩ waku mwerũ, ũrotũũra ũkenete na ũtekũrwara. Gĩtonye o gũtonya mũciĩ ũyũ. Koguo ũgĩkorwo ũrĩ mũthenya wa gĩkeno kĩnene harĩ Ayahudi othe a Nineve." Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo tũkũmĩona kuma Thaburi 146, na rĩicokia tũgũcokia ta ũũ: "Ngoro yakwa goca Mwathani, ngoro yakwa goca Mwathani. We ngoro yakwa goca Mwathani, ngũtũũra ngumagia Mwathani. Hingo ĩrĩa yothe ngũikara ndĩ muoyo, ndĩgocaga na ngainĩra Ngai wakwa hĩndĩ ĩrĩa yothe ndĩho." Icokia: "Ngoro yakwa goca Mwathani. Mwathani atuagĩra arĩa agũmĩre matua ma kĩhoto, ningĩ nĩaheaga arĩa ahũtu irio, arĩa ohe nao nĩamohoraga." Icokia: "Ngoro yakwa goca Mwathani. Mwathani nĩahingũraga atumumu maitho, na akainamũra arĩa mekonotete, nĩgũkorwo nĩenda arĩa athingu, na wageni akamamenyerera." Icokia: "Ngoro yakwa goca Mwathani. Nayo njĩra ya arĩa aaganu nĩamĩhotomagia, tondũ Mwathani egũtũũra athamakaga. We Zayuni menya atĩ Mwathani egũtũũra athamakaga nginya tene." Icokia: "Ngoro yakwa goca Mwathani." Rwĩmbo rwa Injili. Ciugo ciaku nĩ roho
Mwathani na ire muoyo, we wina ndeto cia muoyo wa tene na tene. Guthoma Injiri theru ta uria yandikitwo ni Mariko 12:35 nginya 37. Riria Yesu arutanaga hekalu-ini akiuria atiri, arutani a watho moigaga Kristo ni mũrũ wa Daudi atia? Githĩ Daudi we mwene ahotithĩtio ni Roho Mũtheru ndoigire atiri, Mwathani erire Mwathani wakwa atiri, ikara thĩ mwena wakwa wa ũrĩo kinya rĩrĩa ngatũma ũrangĩrĩrie thũ ciaku. Angĩkorwo Daudi we mwene nĩ amwĩtire Mwathani-rĩ, Kristo angĩgĩkorwo arĩ mũrũ wa Daudi atĩa? Kĩrĩndĩ kĩaigua ũguo gĩgĩkena mũno. Injiri ya Mwathani. Nĩtwagũkumia we Kristo. Yesu Kristo arĩ Ngai na mũndũ, no andũ aingĩ makĩaga kũmũmenya. Arutani a watho matĩtĩrithagia atĩ Yesu nĩ mũrũ wa Daudi, o mũndũ tu, ũrĩa wĩra wake warĩ wa gũcokia ũthamaki wa ithe Daudi, kũmarũĩrĩra macokie mĩgũnda yao na hekalu. Matiamenyete atĩ Yesu arĩ Ngai na mũndũ, na wĩra wake warĩ wa kũhanda ũthamaki wa Ngai gũkũ thĩ na gũcokanĩrĩria hekalu ya kĩroho. Yesu arĩwe Mesia, nĩ mũrũ wa Daudi na nĩ Mwathani, na nĩahotire thũ Saitani akĩmũrangĩrĩria thĩ na igongona rĩa mũtharaba. Kũrĩ ithuĩ, Yesu to mũrũ wa Daudi tu, ona no mũrũ wa Ngai, ũrĩa ũtwerekagĩria ũtũũro-inĩ wa wendo mũkinyanĩru. Ngai kĩhoti othe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru, nĩ gũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ, kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya, o kĩroko rũcinĩ tene, no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, kana rurumo kĩciko.